tũgeithie na nyĩmbo na mathoma na mahunjio na njĩra ciothe. Na mĩgambo ĩngĩ yothe Mwathani ĩngĩtũtunya tũkorwo tũtarĩ gũkũ na meciria, twakũria Mwathani ũnyeherie. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, Mwathani na Mũhonokia witũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake, ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũũre atũũre. Igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthuku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, wĩ Ngai ndũngĩmĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro hore nĩ cinyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ rĩrĩa nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai wa igũrũ. Nĩtũgĩirwo. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩra mũno, nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku.
majino igũrũ rĩakĩo. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa, mũndũ ũrĩa wa Ngai, nakĩo kĩgongona kĩu magĩkĩhaanda o handũ hakĩo, nĩ ũndũ nĩ magwatĩtwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa andũ a mabũrũri ma kũu. Nao magĩkĩrutĩra Jehova mahaki ma njino o igũrũ rĩakĩo. Namo nĩ mahaki ma njino ma rũciinĩ na hwaĩ-inĩ. Ningĩ makĩgĩa na gĩathĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩathĩ gĩa ithũnũ. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, makĩruta mahaki ma njino ma mũthenya o mũthenya, o ta ũrĩa mũigana wamo watuĩtwo, o ta ũrĩa wĩtagwo hĩndĩ ciothe, o na magongona ma karũgamo-inĩ ka mĩeri, o na ma ciathĩ ciothe iria ciamũrĩirwo Jehova, o na ma mũndũ o wothe ũrĩa warutagĩra Jehova kĩndũ na kwĩyendera. Nao maambĩrĩirie kũrutĩra Jehova mahaki ma njino kuuma o mũthenya wa mbere wa mweri wa mũgwanja. No rĩrĩ, gĩtina kĩa hekarũ ya Jehova hũgũrũrũ-inĩ cia iria o kũu Jopa mamĩrutĩte Lebanon, o ĩrĩa metĩkĩrĩtio kũruta nĩ Kurusu mũthamaki wa Perisia. Na rĩrĩ, mwaka wa kerĩ ũrĩa makorirwo macokete nyũmba ya Ngai o kũu Jerusalemu, o mweri wa kerĩ waguo-rĩ, Zerubabeli wa Shealitieli na Jeshua wa Jozadaku, o na ariũ a ithe wao arĩa angĩ, o arĩa athĩnjĩri-Ngai na Alawii, o na andũ othe arĩa moimĩte kũrĩa matahwo magacoka Jerusalemu, makĩambĩrĩria mwako wa nyũmba ya Jehova. Nao magĩgĩtua Alawii arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na magakĩria hau arori a wĩra ũcio. Hĩndĩ ĩyo Jeshua na ariũ ake, o na ariũ a ithe, na Kadimieli na ariũ ake, nĩo ariũ a Juda, makĩheana na ngoro ĩmwe matuĩke arori a andũ arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. O nao ariũ a Henadadi na aki makire gĩtina kĩa hekarũ ya Jehova-rĩ, makĩrũgamia athĩnjĩri-Ngai ho mehumbĩte nguo ciao mena tũrumbeta, hamwe na Alawii, ariũ a Asaf, mena thani iria ihũrithanagio ikagamba, nĩguo magoce Jehova, o ta ũrĩa Daudi mũthamaki wa Isiraeli athanĩte gwĩkagwo. Nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ makĩgatha Jehova, makĩmũcokagĩria ngatho makiugaga ũũ: nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake iria aiguagĩra Isiraeli itũũraga tene na tene. Nao andũ othe makĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno hĩndĩ ĩyo magocaga Jehova, nĩ ũndũ gĩtina kĩa nyũmba ya Jehova nĩ gĩakĩtwo. Anene a nyũmba cia maithe ma andũ acio, o arĩa monete nyũmba ĩrĩa ya mbere, mona ĩyo ya kerĩ, nĩ kũrĩra maarĩrire na mĩgambo mĩnene. Nao andũ angĩ aingĩ makĩanĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa makenete. Na tondũ ũcio andũ matigana gũkũũrana rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno o na rĩa andũ acio marĩraga, nĩ gũkorwo andũ nĩ managĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno, na rĩu inegene rĩu rĩkĩiguo kũndũ kũraya. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Tũine rwĩmbo rũrĩa tũgũthikwo projekta-inĩ mũthenya ũrĩa mũnene, na tũkĩinĩra Mwathani, tũkaina na tũkamenya twĩ mbere ya mũthamaki wa thamaki. Tuige marĩa mothe twĩna mothe, ndĩramwĩra ũguo ngwĩra mũrũgame twĩkĩrĩrwo harĩa, tũinĩre Jehova, we are in the presence of the King. Tũtongorio arĩa magũtongoria.
gathĩinĩ ka 23. Luka mũrango wa 9 kamũhari ka 23. Agĩcoka akĩra andũ othe gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akoorwo. Na ũrĩa ũkoorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ũcio nĩ akaũtũũria. Nĩ ũndũ mũndũ egunanagia angĩgwatĩra thĩ yothe na ate muoyo wake mwene kana orũrĩkũ. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe angĩconoka nĩ niĩ na aconokere ciugo ciakwa, nĩwe ũgaconokerwo nĩ Mũrũ wa Mũndũ rĩrĩa agoka arĩ na riri wake mwene na wa ita magĩkuũ onake matambatĩte. Mwathani maũndũ nĩ maingĩ, kũrĩ mũthenya, kũrĩ caka horaga na gũtarĩ, kũrĩ na maũndũ maingĩ, ithuothe twĩtĩkĩtie Kristo. Aikio nĩ ngũmũria tũrũgame, tũrore mũtharaba wa Kristo, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atumwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo rĩrĩa Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthĩ, no kũhonokio tũhonokagia ũndũ-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Mwathani rathima athani aitũ, humbĩre na ũthingu ndungata ciaku, Mwathani honokia andũ aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ina thutha wa ũtatũ. Mũthenya wa kiumia wa ina thutha wa ũtatũ, na ihoya rĩrĩa twĩnarĩo nĩ rĩrĩ: Ngai mwene hinya wothe, wee wiki nowe ũngĩhota gwatha ngoro iria nene ona merirĩria ma andũ arĩa mehagia. Ĩtigĩra gũtũma atĩ andũ aku mene maũndũ marĩa wee wathanĩte na meriragĩrie maũndũ marĩa wĩranĩire, nĩgetha tũrĩ maũndũ-inĩ marĩa magariũku mũno ma thĩ ĩno, ngoro citũ irũmagĩrĩre kuona maũndũ ma kũndũ kũrĩa gwĩ gĩkeno kĩa ma. Nĩ ũndũ wa Jesũ, Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩĩhoka tũkĩrũrĩre, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkwe ithuothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo witũ Mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũrakinya kĩrĩra kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe wĩra-inĩ, na tũtige ũgwati-inĩ ũrĩkũ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩaga, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria Kikuyu kwaya mũke tũrathimĩra rwĩmbo rũrĩa Ngai amũhete. Kamenyaga kũina nĩ kũhoya kerĩ, koguo tũrĩ o mahoya-inĩ, tũthikĩrĩrie na tũrathimĩra. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Dalile ni kulia doya matotobora ngina praise and worship. Moke haha. Nigana ndio mutotobora yokai. Muri bikana tuindikania ate Gai arutire Daudi wira kivate. Ate Daudi was a man after God's own heart. Daudi ainagera Gai Gai kagwa. Adoito ukamena igoro toinere Gai oshio tawotare oshi. Tumuinere tutobare kuri praise and worship. Na twarekia ni kuria wa kwaki. Mwalimu ito wa Sunday school utonyitaleria mahoya mau kihoya foroli kanitha na families. Thank you. Mwathani agocwo. Give them a high five. Oya rĩngĩ ũkoguo rami ũcio give them a high five. Give them a high five. Amen. Amen. Mwone Jesu ndio tukimwita. Yeah.
gũtirĩ Ngai ũngĩ ũbatiĩ gwathagio igũrũ na thĩ. Mwathani mwega Ngai mwĩhokeku rũciinĩ rũrũ Ngai ũgũthomithania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku mũthamaki. Oiga nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo ona gũtũhe gĩkeno kĩa ngoro Jehova Ngai. Ũgatũhe meciria mega Mwathani ũrĩa macokanĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ na wacoka gũtũririkania ti itherũ nĩ tũbatiĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku gũcokeria ngatho na mbere na gũkwĩra wĩ mwĩhokeku Baba. Amũkĩra ngumo na ũgooci rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũrĩa wothe ũgomanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Ũkamwe ihinda rĩngĩ Jehova rĩa gũkwĩra nĩ wega na wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa mũtũrĩre wake Mwathani mwega. Nĩ tondũ Mwathani nĩ tũĩ kũrĩ andũ angĩ marakomire hwaĩ na matinokĩra rũciinĩ rũrũ Ngai, ona angĩ makoma mokĩra makora me thibitarĩ Mwathani mwega. Ona angĩ Jehova Ngai witũ amatu-inĩ makora meciria mao matirathira maratigĩte mũthenya wa hwaĩ, no nĩ tondũ tu wa gũtũiguĩra tha wacoka gũtũgomithania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe mũthamaki wa thayũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ mũndũ wothe ũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani nĩ ũkĩte na mabataro make o mũndũ o mũndũ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ Mwathani iria tũkaga kũhoera Ngai mwega, ona tũhoyagĩra ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ mũthamaki wa thayũ. Twĩna ciana citũ Mwathani cithomaga Ngai na ciĩ mĩciĩ ihinda rĩrĩ Ngai, twagũthaitha ũtuĩke wa kũiguĩra ciana ici tha na ũcirathime nĩ tondũ we nĩ ũrathimanaga Mwathani. Nĩ kũrĩ ciana citũ Mwathani ciumagarĩte igathiĩ kũndũ kũraihu Ngai, ona nĩ kũrĩ ciana Mwathani mwega tũikaraga nacio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Jehova Ngai, ũthiĩ ũkĩmaiguagĩra tha na ũkĩmatungataga nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ tondũ ũtwĩraga atĩ ciana Mwathani nĩ ngerenwa ciana citũ Ngai, na nĩ ũtwĩraga wega atĩ ti itherũ ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ na ciana citũ Mwathani. Na nĩkĩo Jehova twacihoera rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa arĩa Mwathani morĩire njohi-inĩ Ngai mwega, ona arĩa Mwathani mwega macokete gũkoma mĩtaro nĩ tondũ wa kũnyua ndawa cia kũrebia Ngai. Mwathani mwega ũririkane ciana ici nĩ tondũ nĩwe watũheire Ngai na nĩwe wamombire hena gĩtũmi kĩiganu Mwathani. Nĩ ũkĩririkanaga ciana ici rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ona aciari aitũ Mwathani mainamaga ngoro rĩngĩ macũthĩrĩria makaririkana ciana ici ũrĩa macinerete Mwathani. Ũthiĩ ũkĩiguagĩra ciana ici tha Mwathani mwega, ona ũkĩmatungataga nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa kanitha witũ Ngai, ũrĩa wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo, nĩgetha Mwathani mwega tũgomanage thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai mwega. Nĩ tondũ twĩrĩte harĩ erĩ kana atatũ Mwathani mokĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na gũthathaiya Jehova nĩ ũkamaigua. Mũthingu coka kũririkana kanitha wa thĩ yothe Ngai mwega, ũkĩririkana Mwathani kanitha ũyũ witũ wa Anglikani Mwathani. Jehova twambĩrĩirie na dayosisi itũ Mwathani mwega, twambĩrĩirie na bishop itũ Jehova Ngai, ũtuĩke wa kũmũiguĩra tha na archbishop Mwathani, ũtuĩke wa kũmarathima rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na makĩria mothe Ngai witũ makĩria ũkĩririkana acindikoni witũ Ngai. Mũthingu ũrĩa tũtungatagĩra Mwathani na agakorwo na meciria maingĩ mũno igũrũ ritũ Mwathani, ũrĩa Jehova ndaumagarĩte atigaga nĩ atũtigĩra ngeithi Mwathani. Thiĩ ũkĩmũrathimaga hamwe na bamĩrĩ yake Ngai, na makĩria mothe Jehova ũthiĩ ũkĩmũheaga thayũ waku Ngai mwega. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgwĩkĩraga ciugo ciao Sande Mwathani ona mahinda marĩa kumagara, ona rĩrĩa arathiĩ na barabara Ngai witũ amatu-inĩ atungatwo nĩ amaheaga kiugo Mwathani. Thiĩ ũkĩrathimaga kanitha ũyũ witũ wa Osesi Mwathani, na makĩria arĩa othe maingĩraga thĩinĩ wa mũromo ũyũ Ngai mwega, ũthiĩ ũkĩmatungataga Jehova Ngai. Ona arĩa angĩ Mwathani morĩire mĩciĩ na nĩ mokaga thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, twamĩ atĩ nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku Mwathani, kũmenya wega atĩ ti itherũ nĩ mahenagĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru, na angĩ Mwathani makaremwo nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Gĩthiĩ ũkĩmarahũraga Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha mokage kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũragia mũndũ muoyo Mwathani. Nĩ ũrathimĩte kanitha ũyũ mũthamaki ũrĩ tha, ona kanitha wa thĩ yothe Ngai kũrĩa guothe ũhoyagwo Jehova Ngai. Ndũkanareke Mwathani andũ aku makagera Mwathani njĩra iria itagĩrĩire Jehova, ona rĩrĩa mathiaga gũtwarwo morutani-inĩ marĩa matagĩrĩire maiguĩre tha Ngai. Macokie rũũmi-inĩ rwa Kristo nĩ tondũ twĩraga atĩ mũndũ wothe ũkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩ kũrĩ kĩrathimo Ngai witũ amatu-inĩ ũrathimaga andũ nakĩo Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ũrathimĩte kanitha wa thĩ yothe Ngai, igũrũ rĩa mothe ũtumagĩria kũrathima kanitha ũyũ wa Osesi Jehova Ngai. Ũtungatĩre atumika aya Mwathani mwega, kĩrĩa mũndũ Mwathani arĩhoya ũtuĩke wa kũmũrathima nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Mwathani twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai. Jehova cũthĩrĩria ihinda rĩngĩ kũgĩte na ithagathago Mwathani mwega, ona mũthenya wa Tuesday ndũkaigua nĩ gũkagĩa na maandamano Mwathani wa muoyo. Twagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Jehova ũrũgamie maandamano maya Ngai mwega. Nĩ tondũ ciana citũ cirĩhagwo igathiĩ kũruta mawĩra marĩa matagĩrĩire. Ciana citũ Mwathani igathiĩ kũrĩhwo nĩgetha ithiĩ ikoragwo Ngai.
reke maririkane bũrũri ũyũ ti wa mũndũ wiki Mwathani, reke maririkane bũrũri ũyũ twakuganire tũrĩ andũ aingĩ Ngai. Mwathani ti tondũ wa kũgũithia mũtu Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩra mĩoyo ya andũ arĩa Mwathani moimagaraga barabara Jehova Ngai, arĩa Mwathani Ngai mokagĩra rũcinĩ magathiĩ kuoya indo ciene Mwathani, ona magathũkia biacara ciene Mwathani mwega, yako ya matarĩ wĩra wa kũruta wĩra wa kũruta Ngai wa muoyo, nĩgetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekumagara makaririkana atĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa thigino yake Ngai. Nĩ tũracũthĩrĩria tũkona andũ aingĩ Mwathani marathũkagĩria indo ciake Baba. Mwathani angĩ mwana biacara ciao ikanangĩrwo indo Mwathani ciao Ngai. Ũroigĩra ona raia ũyũ ũtho Mwathani mwega, ũrohe kanua gake ciugo njega cia kwaria Mwathani, aririkane atĩ kwĩna ciana irakua Mwathani, aririkane kwĩna ciana ciĩ cukuru Mwathani mwega, aririkane kwĩna andũ angĩ Mwathani ona makomete thibitarĩ na matirona ndawa Ngai. Ũyũ Mwathani waiguĩra bũrũri ũyũ tha Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Ũcoke Jehova gũcũthĩrĩria mĩario ĩrĩa Mwathani andũ aya mararia Ngai, ũmakagĩria ĩtarĩ mĩega ĩrĩa ĩ mĩega Mwathani, reke tũmĩamũkĩre Mwathani, na nĩ tũĩ bũrũri ũyũ no ũkũrũgama nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova. Twagĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wee nĩwe kĩambĩrĩria gĩa gĩthomo gĩkĩ na kĩrĩkĩro Mwathani, ona kiugo tũngĩheo Mwathani reke gĩtuĩke gĩa kũingĩra ngoro-inĩ citũ Jehova, nake Mwathani ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩkĩ Mwathani ũmũtungate kũringana na ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire Mwathani. Twakũhoya maũndũ mothe tũngĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke tũkorwo tũrathimĩirwo nĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, na no wega-inĩ waku na mũrũ ũcio Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ihinda rĩrĩ o ta ũrĩa twathĩtwo nĩ kiugo, nĩ tũkũrehe icunjĩ cia 10, nĩ tũkũrehe ngatho wĩna iruta rĩake na gũcokeria Ngai ngatho, ona ĩrĩ ya thabarĩ gũkorwo kĩenda kũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai ihinda rĩrĩ, na mũmũre nĩ ũgũtũprojectera rwĩmbo na tũkũina hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe icunjĩ citũ, hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe ngatho citũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Lord, I speak blessings upon their lives. I speak your favor in Jesus' name, that these your servants will prosper. They will even grow to love you more and more. Toka yuri mo kabila. Kinge ila dai wankai.
Ngai aromuririkana na mwike wega thĩinĩ wa itũra ya Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni aboshwo. Ngai ni mwega all the time. Wakwa ni kumunyitwa thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩra nyũmba ĩno gũcemanagia ũgakũgoca na kumia Ngai mũno tondũ nĩwe ũtũkinyĩrĩirie mweke wa ũmũthĩ na akũhotithia kuma gwitũ mĩciĩ-inĩ kwĩna heho tondũ twoka gũkũ tũticokaga na tũgũkĩte, tũcokaga tuiguĩte mũgambo wa Mwathani. Kwa hivyo basi tuchukue nafasi hii na wale wageni wetu ambao sijui kama wametoka nje ambao walikuwa wanatuongoza hapa wa NYS, pengine sijui kama mko hapa. Basi simameni ili tuwakaribishe kwa Kikuyu. Tulikuwa nanyi kwa ibada ya English service. Now this is Kikuyu service. We would want to welcome you into the Kikuyu na kuambia karibuni sana. Hebu wapigieni makofi. Tunashukuru sana. Na yeye wote mukite mnazaketi sasa. Na yeye wote mukite tumenya ati Ngai utuhete mweke ucio wa gukorwo twi ho muthi na tuke tumukenere na tugenda rugari. Thank you our choir for good singing. Thank you all of us. We are there to warm each other. Tukoragwo turi kuriga twikirane urugari no tariho nithiri no urugari. So you are so important. Ero cio ngigwe wa bata muno. Andu na mwera wega mwime gikoro. You are so important. You are so important. The Lord bless you because indeed my dear choir, you are so important. If you warm or we hope not so get it. May the Lord bless us even as we come to thank you our able leader, Olive Malim Pius, who is also serving with me. Reverend Gambo asked me for a bit kidogo for Mujame and the new show. So once again, may the Lord bless us even as we prepare to hear the word. We have to wait for Kamadani, Marimo, Kadiasto. Thank you much, Nikon. Mohujia ule ratulele kigo kia Mwathani muthenya wa umuthi ni mundu tuwi ni mwe wito Rida Pius Mogeni ni ratulele kigo kia Mwathani na ni tuguthaga ngoro citu nigetha kigo kiu kirute wira uria Ngai egukorwo agitumite kirute na ni athunire rwimbo ruru ndihota guconoka riu ati ndi wa Jesu na ni rwimbo namba 133 toine tano matangasho kumbani ya Jesu. Thank you.
tondũ nĩ tũĩ wega mũno gũtũina atĩ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu. Hau Mwathani nĩho twahotire kũmenya na tũkĩona mehia maitũ Mwathani tũkĩgwĩtĩkia na tũkĩkũrũmĩrĩra Mwathani. Na nĩ ũhoro ũcio Mwathani wa mũtĩ ũcio waku wa kwambĩrwo na mũtharaba waku Mwathani nĩguo tũrenda kwĩgwatĩra na kũ-own Jehova Ngai ithe witũ. Na nĩgetha mũtĩ ũyũ ũgatũma tũkinye ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtũigagĩra na kũrĩa wathire gũtũthondekera. Wĩtĩkĩre Mwathani kwaria na ngoro citũ twagũthaitha na ndũkareke tume gũkũ ũrĩa tũkire Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ hiyo uko wega. Amen. Njĩtagwo Pius na maũndũ maingĩ mũno marĩa Mwathani anjĩkĩire. Nĩho ya Mwathani nyonaga mawega make. Ndathani kuona mathĩna marĩa marĩkuo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ tandũ tuonaga mathĩna rĩrĩa kwaga tũronaga riũa. Mathĩna maingĩ hamwe tuonaga maũru na tũtihotaga kuona mawega. Njomeke gũcokeria ngai mũno awatiko. Tũgũthiĩ na mbere kana gũtiriha thimu ya mweri ũyũ ya ũhoro wa mũtharaba wa Jesu Kristo. Na ithuothe nĩ tũĩ mũtharaba ũrĩa wĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. He kamuvi kamwe ndonaga kana na nĩnjũĩ mwana kona ka vampires kana nĩ ndui. Igagũkora andũ acio makaumĩra na mũtharaba makarũgama na mũtharaba. Vampires icio ciona mũtharaba cikora literally mũtharaba wa Kristo. Nĩguo ũkoragwo na hinya ũrĩa mũingĩ mũno. Nĩ tondũ nĩ hau mũtharaba-inĩ nĩho Jesu ambirwo na igongona rĩrĩa rĩarutirwo rĩarutĩirwo hau mũtharaba-inĩ ũcio. Na thakame ya Jesu ĩrĩa yatũthambirie ĩgĩitĩka kuma hau mũtharaba-inĩ. Na nĩkĩo twĩragwo tũtware mathĩna maitũ mũtharaba-inĩ. Na rĩrĩa tũramaikia harĩa mũtharaba-inĩ aciriko ndarũgamaga ũguo mamũkĩre. Mwathani arogocwo nake aroraga mũtharaba-inĩ tũtikamũingĩrie mathĩna macio ithuĩ tũmaikie kũ mũtharaba-inĩ. Mũtharaba wĩna hinya, nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tondũ nĩ hau rungu rwa mũtharaba harĩa thakame yaitĩkire na igongona rĩarutirwo rĩrĩa Ngai we mwenyewe arutire. Ibuku rĩu rĩa Ezra nĩ twagũmĩrwo wega mũno na aciriko agi-introduce kĩrĩa topic ĩyo ya owning the cross tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ nĩ amĩrehire wega mũno na agĩtwĩra kiugo kĩrĩa kĩarĩ na hinya mũno gĩa korwo Christians no tũmenye hinya ũcio wa mũtharaba na tũmenye hinya wa Ngai ũrĩa tũkoragwo nake. Thĩinĩ gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ũngĩthiaga ũgatũkĩrũka kana ũkaga maũndũ mothe nĩguo mangĩathĩkagĩra korwo no tũmenye hinya wa mũtharaba ũcio. Aciriko nĩ witũ agĩtũhe ũhoro ũcio wega mũno. Reverend Gabo nake agĩtũhe ũhoro warĩ na hinya mũno mũno mũno. Nake wa sister Wachere Sunday mũtirakĩmenya ũrĩa tũtindĩkire haha. Rĩrĩa rĩconnectaga kana rĩrĩa rĩtuonagia na rĩtũrehagĩra history ya ciana cia Isiraeli kuma rĩrĩa manyitirwo mĩgwate. Hekarũ yathario harĩ ibuku rĩa athamaki. Ezra akapchaga rwano rũu wega mũno rwa ciana icio cianyitwo cia Isiraeli ciatwarwo itũũra kana bũrũri wa Babylon. Na Ezra nĩ arahota mwandĩki wa ibuku rĩu nĩ arahota ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru gũtuonia maũndũ marĩa mothe mekĩkaga. O mũthenya ũngĩthoma ibuku rĩu rĩa Ezra nĩ ũkuona maũndũ marĩa mekĩkaga mĩtũrĩre-inĩ ya ciana cia Isiraeli na maũndũ marĩa mekaga. Na tũguo twathomerwo hau nĩ tũrona wega mũno ũhoro wa andũ erĩ hau. Mũndũ wa mbere aretwo Joshua ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai na mũndũ wa kerĩ aretwo Zerubabel na ariũ ao arĩa monire atĩrĩa mekire atĩa arĩa monire atĩ magongona ma Ngai matirarutwo ũrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ na kĩgongona gĩa kũhoerwo Ngai kana gĩa kũrutĩrwo Ngai magongona na makĩrũgama na makĩambĩrĩria kũ-institute magongona macio kũringana na ũrĩa Musa oigĩte na ũrĩa andĩkĩte. Rĩtwa Ezra nĩ kuuga mũteithia thĩinĩ wa Kĩhibirania na ibuku rĩu rĩragĩtũhe rwano rũu rwega mũno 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 rwa ũrĩa gwagĩthire. Na Ezra arĩ mwandĩki na arĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũguo nĩ ahotete kũiga records ciao mũno. Na tũgĩthoma ũhoro wa ibuku rĩa Old Testament mabuku maingĩ ũrĩa mandĩkirwo nĩ tũraigua Ezra nĩ agwetagwo mũno na andũ angĩ mũno a Nehemia arĩa mateithirie mũno thĩinĩ
ciana cia Isiraeli agatwĩra ciana icio ciothe tũrathoma maũndũ maingĩ mũno ma ũhoro wa institution ya magongona kana ya gũcokia ũngai thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. No tũrĩa mũraririkana wega mũno rĩrĩa ciana ici ciatahagwo hekarũ nĩ yatharirio ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũndũ ũcio. No nĩ tũrona hekarũ ndũgĩkĩanjia gũthondeka nĩ ũndũ wa andũ aya tũrerwo erĩ arĩa monire hena bata wa gũcokia magongona na wa gũcokia kũhoya Ngai ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa kwandĩkĩtwo. Ũhoro wa kũgũn mũtharaba wa Ngai thĩinĩ wa ithomo rĩu rĩothe twathomera wega mũno nĩ wacio. Nĩ tũrona maũndũ maigana ũna marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ma gũtũteithia kũrũgama wega na kũgũn ũkristiano na kũgũn the cross na wĩra wa Ngai. Accept kĩndũ kĩu no nginya ũkĩ-accept na gĩtuĩke gĩaku. Bwana Yesu asifiwe. We have to accept the cross. What is accepting the cross? Peter nĩ atũthomera haha Luka 9 arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa wothe ũkenda kũnũmĩrĩra no nginya oe mũtharaba wake wa kwambĩrwo o mũthenya aũkuue. Bwana Yesu asifiwe. Accepting the cross. Agĩcoka akĩra andũ othe atĩrĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũhikĩra nĩerege na oe o mũthenya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre. First step kuoya nĩ ku-accept na kũgũna na kwĩgwatĩra. We have a very long history ya andũ a ndĩragweta haha ya andũ anene mũno manarũgama, andũ anini mũno matarĩ na hinya na matarĩ na ũhoti na marĩ na weaknesses ta ici tũkoragwo nacio maonire the cross kana makĩon Ngai and they ran with it. Na that is why ũmũthĩ twĩtĩaga na ũhoro wa ũkristiano na twĩtĩaga na kiugo kĩa Ngai tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. So first step no nginya tu accept mũtharaba na tũkue o mũthenya ya ithe kũrĩ igũrũ. Jesus will be so proud. Akaria gĩtĩaga mũno Mwathani tũrorarĩa matũmire thiĩ njitĩra kamera. It was not in vain. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũgakorwo ũrĩ ũmwe wacio tũgetĩirwo nĩ Mwathani akiuga Mwathani Ngai wakwa tarane andũ arĩa matũmire njikũrũke. Only no nginya accept Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Namba yake ũmũmĩrĩre. Number 2 warekia nake ũkaga rĩu akaingĩra. Warekia macio Ngai we mwenyewe marĩa matigire wĩra marĩa warekirie ũkĩiga thĩ nĩgetha woe mũtharaba Ngai ũkaga akaingĩra thĩinĩ waku akaingĩra thĩinĩ waku agakorwo all in your life. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mũtharaba wa Kristo tũmũrũmie. We might fear tondũ nĩ kũrĩ suffering. We might follow him in his suffering. Thĩinĩ wa suffering. But as well nĩ tũkũmũrũmĩrĩra thĩinĩ wa kũmwathĩkĩra. Nĩkĩo ndĩramwĩra Ngai aingĩra thĩinĩ waku. He is all in all. In suffering, in obedient, thĩinĩ wa wendo kũmwathĩkĩra, thĩinĩ wa wendo kwendana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Kĩndũ kĩrĩa mũno gĩtũmaga gospel ya Jesũ Kristo ĩgĩe na hinya mũno na andũ aingĩ mũno arĩa matetĩkĩtie Mwathani mende ũkristiano nĩ theme ĩrĩa ĩthiĩte across the whole Bible ya wendo. Kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ wĩkĩte atĩa. Na thĩinĩ wa Maathani marĩa ma mbere maragia ũhoro wa Ngai, maya mangĩ maragia ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara na kĩĩ. Ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara na Ngai na ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara na andũ arĩa angĩ. Wendo. Tũmũrũmĩrĩre thĩinĩ wa wendo, thĩinĩ wa thayũ, thĩinĩ wa wathĩki. Tũtegwĩtigĩra suffering na maũndũ marĩa magĩũkaga. Jesũ aroiga atĩrĩrĩ, tũrarĩ handũ tũrarĩ bishop witũ na aratwĩra atĩ we are a walking sermon. Ithuĩ twĩ mahunjio wena mahu. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ mahunjio.
marathi na maguru. Follow him as a walking Sam. Tamahujio mareka atia? Mahujio marathi na maguru. Marathi makiaragia. Marathi makiaragia. Toro mugo bega atere ate siko cia kunira ngira muno. Walking Sam. Mwathani akawasho. Ndio turera kwa Mungu. Oro wa guthi. Aduma turora makaga. Uyu tudio. Mo Cristiano alikuwa makule au sisi. Makona Yesu anakawasha Mwathani. So we might seem tatote ina mothe. Vitale mori Yesu Mwathani. Tone twatigire Vitale ageragia muno tondia amani abita gushoka. Ona twesi ati. Ni matigire akijira kiri mothe tone twatigire tugitiga mishiri tugitiga rahasi tugitiga ndiragema modo marawati ndio modo rama marawati. Si unajua kila mtu na nini tiga kama marawati mambo modo ibamemega modo sisi wakamoria Mwathani ari ikie tuko Bwana Yesu asifiwe. Ukoro kwaka mwe watenda na guguthi no tuyiri hapo Mwathani arogocwo. Wagatatu kamuri kamugwanja ka hau Ezra karangate Joshua na Zerubbabel niria monire hatire kigongona gia kurutirwo magongona macokire muhuko makiuga ni mekuriha thogora magicoka muhuko verse 7 nigetha marehe thogora. They paid money makiriha nigetha marehe rumiti ya gwaka makiriha nigetha andu mathie marehe miti miega indo njega cia gwaka nigetha mahote gwakira Ngai kigongona mahote gwakira Ngai kigongona. So no nginya twiharirie kuriha thogora both in na talent citu na mathaa maitu na mbeca citu egithio na matiarehire kinya na mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. No nginya twitikire kuriha thogora uria urihire ukiurirwo rucini ni kurire brati tugire wala tukana twarigwo no rutukugwa no nginya twikete wariha thogora ugathiukarwo mahausi tukagaga ukeyumiriria hara kwa hatiri hari kinyoke waraye wala kamutige waraga no nginya urihe thogora to ya mubakane ndui nyota mwene ndui ajiri mwene mwani nyota ni gashuba kale kanyambara kunika gashuba ati adomo makora tukikate twakiri ona bukuzi no turi hapo inde tutiwe ugu neturi ugu na genya turi hapo wakana no kwa mshuru ngite dikiti maundu macio mothe kuri hapo gora gwitikira kufuata Mwathani ni hari ndo mateithagia mitikio gitu. It helps our faith to grow. And when our faith witikio gitu wakura na wa mature witikio shurugo tutaithagia kumenya atiriri kuhuthira our sense, our common sense, our reasons. Ati ndungirwo tiga wira na wendie waku mama endia utigara wendie no tigara na family yako wendie ku nyumba yako na gari yako wendie uke uthi waikara na kurenga witikio korero ni kujira gogeka ate witikio ni tutairio ndo tutiga goro. It helps us to grow tukagenda witikio ukithini no ikure Ibrania 11 chapter yothe ni juri tu uhorosho wa witikio na ndio summarize andu aingi muno kuma kirikano kuma Genesis guthi ginya mwisho wa ifuri wa kirikano iga summarize iga tuhe horo wa jama cia na hinya muno cia you are very weak andu mahana ta idi jamba turago ni mutumia uguo ukora ugathimuhitha na guru ukariganirwo ni Ngai irio citu mundu wa kawaida wina guoya ugathirwo uguo ni Jezebeli kana tuko gutumakaria hau ugathina haru ukiaitha kimungu-ini kiu ukiaitha
nä andå njagä nä kå rå gama nao na Ngai akarå gama nao na må gä tuä ka njamba nene må no cia wä tä ki ndå ngä hota kå gä a na wä tä ki wa må themba å cio å tagereire maå ndå macio mothe twagweta. You have to grow, accept, uthome, umenye, uthome kĩrĩkanĩro gĩaku nĩgetha wĩtĩkio waku ũkũre. Ũhana ta Iburahĩmu atĩ werwo Ngai agĩkwĩra uma ũthiĩ nginya kũrĩa agakuonia. Ona Ngai akũhe mwana ta ũrĩa amũheire mwana. Agĩcoka akĩmwĩra rĩu ũthiĩ ũrutĩre mwana ũcio wendete mũno kũnengera igongona. Ũcio nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũcio eke ũguo? Do you think it was just in ũguo? And so wĩtĩkio witũ nĩ ũkũraga tukahota kumenya tureko njamba icio harĩa Iburahĩmu agĩthiĩ kũrĩkia atĩ matũraga methaga a city matũra marĩa aki amo nĩ Ngai mathi mona gũkũ ti Ngai wangĩte rĩu nĩ harĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kũrĩa guothe ũrĩthiaga wathi mona gũtirĩ Ngai ũkehera ũkamenyaga that is not the city kũrĩa wĩtĩtwo nĩ Mwathani. Ukithoma ni ukugwa nginya mamathia ni uria makurire matina hinya mundu agaikaraga mutirima igũo akahoya ũguo ainamĩrĩire aria mahanaga kĩrĩa maru mangamĩra ni uria mundu aturirie maru akĩhoyaga agĩtino Danieli Shadrach Meshach na Abednego aria mera mũthamaki ona ndũngerere mũthamaki agĩciria nĩ ageta thigari ciake ikanyita Shadrach Meshach na Abednego magaikio riko nĩ ũrĩa mwaki ũhiũhire rĩ thigari iria ciamaikio ikahĩa arĩa makoraga kũrĩa thĩinĩ magĩceracera wakĩgocaga Mwathani. Gwĩtagwo gũkũra na kũmenya Ngai waku na kũmũmĩrĩra. Haha ũrorete we wathirima we ũgeka atĩa na waga kũgarũrũka rĩ ũgagĩkũra kũ Mwathani gũka korwo Ngai no atũteithie tũkũre na tũhote kwĩrũgamia na tũmenye ũrĩa Tito nĩatwĩraga atĩ tũngĩmenya hinya ũrĩa twĩnaguo tũngĩmenya hinya wa mũtharaba tũngĩmenya hinya wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie tũngĩmenya hinya wa Ngai ũyũ tũtũraga tũhoyaga imwe tũtuĩkaga tarĩ ajoke ona rĩmwe tũgacũarĩ ũguo no korwo no ũmenye hinya wa Ngai ũcio na Ngai ũcio ũrĩa angĩgwĩkĩra ũkĩmwĩhoka mũno no mwende mũno na wĩhande no mũtwĩre on the cross na oni maũndũ ma Ngai. Mwathani atũteithie, Mwathani ateithie ngoro citũ, Mwathani ateithie mĩtũrĩre itũ kũmũmenya mũno na kũmwenda mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ mũndũ.
ciaku ciumĩte thĩinĩ wa mĩthiithũ irathimo ciaku iria tũrathimĩte nacio. Na nĩkĩo twacirehe nĩgetha itwarithie ngumo yaku na mbere. Kĩoya andũ aku acio matambũrũkia mũtheru. Amen. Basi tuketi kwa matangazo mafupi ili tutamatishe ibada yetu. Tumehubiriwa vizuri sana. Manage our time. Moko norathi na mbere na mũhunjia witũ o Juma Kanyanya nĩakoragwo na arĩa maraharĩrio nĩ ũhoro ũcio. Andũ a PCC marikane ũmũthĩ arĩa marĩ a PCC tũracerera Rosemary Gĩbũngũri thaa 8 mathaa maingĩ wairimu wa thandũ matũgaragi kũnene o nĩkuonire wanyitĩte mũno. Koguo nĩtũgũgĩthiĩ kwa Rosemary arĩa marĩ a PCC. Today we have a worship experience when ũhoro ũcio wa kũgĩa na mweke wa kwĩrekereria na kũgoca Ngai thaa 8 tũtongoretio nĩ timu ĩyo gũintroducĩte ya YNS mũthenya wa Tuesday nĩguo mweri 2 kwambĩrĩria thaa 3. Cell number 1 pastoral team will be visiting mĩciĩ ya Kristiano umatha 3. Kwenda kuririkania members na PCC na cell group leaders na department leaders atĩ mweri 13 tũgacemania thaa 2 cia rũcinĩ na tũkambĩrĩria na Holy Communion Service. Arĩa makĩrĩ department icio tũgagathuria kanitha na andũ a department makagĩa na tũndayarĩ twa kwandĩkaga maũndũ. Wĩciria maũndũ macio mangĩ no marĩa twaragia ũhoro wa membership, ũhoro wa tithe, maũndũ macio no twaragia. Koguo macio nĩmo tuma namo ma ũmũthĩ na probably on behalf of Department of Sunday School gĩcokeria ciana ngatho nĩ ũndũ ũrĩa nĩ mararekereirie ciana twarwo trip makorire gũkũ tene mũno. Nĩnjũĩ ciana icio nĩ ngenu mũno na department ya Sunday School twakĩcokeria ngatho nĩ mũbango ũcio. Koguo thank you and may the Lord bless you. Tũrũgame twagũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩmatũkire kwĩna mbura Ngai wa ciama rĩu ningĩ nĩ riũa rĩkuo. So we want to thank you because you are God of surprises. We watũhe mbura rũcinĩ rĩu ningĩ kwĩna kariũa tũrakena tuona ona mĩgũnda ũrĩa ĩthiĩte yagĩrĩte Mwathani na matanya maitũ nĩ atĩ irio nĩ igũkũra ũrĩa twakoragwo nĩ tũigaga makũmbĩ Ngai atĩ ona wacera kũndũ gekĩrwo kĩndũ Mwathani ũtũcokerie maũndũ macio. Oya andũ aya wiki ĩno Mwathani twambĩrĩrie ũmũthĩ nĩgetha ũreke magũrũ mao makinye o kũrĩa kwagĩrĩire ĩkorwo ĩ wiki ya kĩrathimo. Watũrehe ona thaa 8 tũke tũkũgoce Ngai tondũ ũndũ ũngĩ mwega tũngĩka tiga wa gũkũgoca. Na twakena nĩ kiugo gĩaku Mwathani ũhoro wa Ezra ũcio wonire atĩ nĩkwagĩte kĩgongona na akĩigua kwĩna mũrigo wa kũrestore kĩgongona Mwathani tondũ andũ matarĩ na kĩgongona kĩa Ngai kĩama kĩa empty makoragwo na emptiness ĩtũmaga mathiĩ kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire. Mwathani gĩtue moko-inĩ maku ũkorwo we nĩwe ũgũtongoria na ũtuonekanĩre arĩa maragũthagũtha mĩrango Mwathani. I pray that you may open for them those doors that are locked ũmahingũre mĩrango nĩ tondũ mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikare hamwe na ithuĩ na kĩinũkanĩre ithuĩ mĩciĩ-inĩ kuma na hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Basi ndipo tutamatisha. Asante Ashikon. Na rĩu nĩ twakinya mũthia wa service itũ ũmũthĩ. Tũkũina rwĩmbo rwa 304 rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ.